Aruti wĩra a tene mũgũnda-inĩ wa kahũa wa Cacini kaunti-inĩ ya Kiambu na aikari a itũra rĩa Gĩtamaiyũ Kĩrigiti marahoya kambuni ĩno ĩmetĩkĩrie mathiĩ na mbere na gũtabania mĩhang'o ya ũrĩmi mũgũnda-inĩ wayo ũrĩa makoretwo magĩta mũciĩ. Rĩu haha ithuĩ nĩtũrarĩma mũgũnda ũyũ, ũndũ amaitũ a cũcũ itũ marĩmaga mũgũnda ũyũ, amaitũ itũ marĩmaga mũgũnda ũyũ. Kwarĩ igwa nyingĩ mũno na ndũma. Kĩharo gĩkĩ mũkuona haha nĩkĩo kĩahũragĩrwo mũbira nĩ anake makauma karũri, arĩa angĩ kanunga, arĩa angĩ kũrĩa kũngĩ magoka kũhũra mũbira. Tondũ njiarĩirwo gũkũ, aciari akwa arĩa marĩmaga gũkũ nĩo nĩwe wandigĩire mũgũnda, na rĩu nginya arũgamĩrĩri arĩa me gũkũ nĩo maratũgiria nginya tũrĩme mũgũnda. Wathiĩ kũingĩra Wacimeni agakũgiria. Gĩtwabwa nĩ Kenyatta tene ona taimwe ni wathi agĩtwa tũrĩme na akĩthiĩ kwa mũthũngũ kũrĩa akĩmwĩra matũrekerie mũgũnda ũcio tũrĩme nĩkuo tũrĩmaga. Rĩu kinya ũmũthĩ tũtũraga kũu tatũ tũreka tũtũ andũ akũrũ na nĩ akombori na tũti mĩgũnda. Oho marahoya kambuni ĩno ĩmahingũrĩre barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie itũra-inĩ rĩao ĩrĩa yakoretwo ĩkĩmahũthĩria mĩthiĩre, makiuga maratũire mecirĩtie mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari mbere ya ũirigĩtwo na mũingĩ ũkĩgirio kũhũthĩra. Hũthagĩra ona harĩa na twarĩ na facilities rĩ nĩ ũndũ wa transformation ĩrĩa ĩho ndagĩka ĩno rĩ, ici nĩ ĩka 70.4 uria assessment yegeketwo ni surveyor. Rĩu facilities iria ikĩtaga to the public rĩ tũkĩnengererio coke tũnengererio handũ ha security tondũ tũtingĩgĩtũra mĩtitũ-inĩ ĩno na etc ona kũngĩkorwo nĩ hegũgĩtigara rĩ kenyũka kĩneyongererio aciari aya tondũ nĩ kĩhoto kĩao. Arũgamĩrĩri a kambuni ĩno maugĩte atĩ thutha wa ũiguithanio na wathani wa matũra na nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao mathirwo mairige gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda ũndũ ũmwe na kũhanda mĩtĩ amu gũtaragwo ta itomboya na njĩra ya maĩ. Kĩu tũragirĩrĩrio tũkahingĩrwo njĩra ĩno nĩgetha tũtigathiĩ gĩthima-inĩ na tũtigathiĩ mĩgũnda-inĩ. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ tũgũgĩthiĩ kũrĩ ũ? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtamaiyũ Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.